Hamwe na arĩa mamumagaritie agĩtwara maratathi make ma wamũrani mbere ya commission ya ithurano, gavana wa Kajiado Joseph Lelenku ũrĩa ũracaria itĩna rĩngĩ wabici-inĩ ĩno nĩ makũngũĩire thutha wake kũhĩtũkio kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Lenku akiuga rĩu mwaki wa kũhũrĩra ngwatanĩro ya Azimio Ndefe nĩ warurumuka. Sema meli imeng'oa nanga na tunawaahidi wapinzani wetu kwamba they are in for a grueling battle. Familia ya Azimio sasa tuanze door-to-door campaigns. Ahũranĩri angĩ a gĩturwa kĩa gavana wa Kajiado Kato Ole Metito wa kĩama kĩa ODM na Ambrose Kago ũrĩa ũrarũgama ta mũndũ kĩũmbe onao nĩ mahĩtũkĩtio. As we go out, let us campaign peacefully. Let us campaign without. Let's have issue-based campaign. Let's talk on issues that affect the people of this county. Because I know I will give some changes in the county through kind of a transformation, especially for the youth. Na kwa kaunti ya Kilifi, Aisha Jumwa wa kĩama kĩa UDA na Gideon Mung'aro wa ODM thutha wa kũhĩtũkio nĩ commission ya ithurano kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana maugĩte rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩmathĩra kura. Siku njema huonekana asubuhi. Tumeona kwamba IEBC is well prepared na tuna imani ya kwamba ikifika August kutakuwa na uchaguzi ambayo kutakuwa credible, fair and free. Na mimi sina shaka kwamba tutaibuka washindi kitaifa na mpaka Kilifi. Wito ambao tunao ni kwamba tunataka kampeni za amani na za ukweli. Lazima wana Kilifi wainuke. Na kwa kaunti ya Kwale ginyagia rĩu ahũranĩri ana nĩ mahĩtũkĩtio kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana. Fatuma Achani wa UDA, Chirau Ali Mwakwere wa Wiper, Hamadi Idi wa ODM na Gereza Dena wa KANU o mũhũranĩri akĩranĩra kĩrĩa akũhingia aingĩra wabici. Ginyagia rĩu ahũranĩri erĩ a gavana kaunti-inĩ ya Isiolo harĩa atandatũ nĩ mahĩtũkĩtio nĩo Godana Doyo na Kenneth Turibu. Mĩhang'o ĩno no ĩrathiĩ na mbere ya IEBC gũthũrima wagĩrĩru wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa gavana o hamwe na anini ao. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.